Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga ende mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu ciana ciatu iretu uraturwo marwireire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Recho wa Kuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuiguire tha kigongona kia matu-inĩ, tuiguire tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande musekarabayande tuiguire tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka ayo Ngai twanĩcinamĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya Gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tariki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema Baba twasema
ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahoya ũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, na ririkana nĩwe ũrekereirie ũthĩnjĩri na ũtungata moko-inĩ makwa. Ndoiga wĩ Ngai, wĩra ũyũ ũnjĩhokeire nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩhokere guo, nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũthura, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra waku, na ndiũringithanagia na wĩra wa mũndũ ũngĩ. Ndiũhananagia na ndigerekanagia, ndigerekanagia na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithia gũgwathĩkĩra mũno Ngai, ndeithia gũkũigua mũno Mwathani, na ndeithia kũrĩithia ngoro cia andũ aku. Ũtonga wa thĩ no ũrĩthira, indo cia thĩ no irĩthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Ndeithia kũhe andũ aya mwĩhoko, ndeithia kũruta andũ aya cioho-inĩ, ndeithia kũruta andũ aya mũtondo-inĩ, ndĩmaingĩrie ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku, na arĩa marĩ thĩinĩ waguo ndĩmomĩrĩrie rũgendo-inĩ. Twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe, rũtikae gũtũritũhĩra. Ndoiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩwe waririe na ndungata yaku Musa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, ũkĩmwĩra ndakagereria ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa Afilisti, nĩ tondũ angĩamagereirie bũrũri ũcio nĩ mangĩanyaririrwo nĩ Afilisti na merirĩrie gũcoka Misiri. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ, nĩ kĩega, na kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe. Nĩho warĩirie Musa na ũkĩmwĩra ndagatige mahĩndĩ ma Jusufu, tondũ nĩ gũgũka andũ matoĩ Jusufu, nĩguo kĩrĩa athamaki matarĩ maigua rũgano rwa Jusufu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ no kũrũgoka andũ matatũĩ, ona andũ matekũmenya arĩa makora. No nĩ ndakũhoya Ngai wa igũrũ, reke kiugo gĩaku gĩtũũre kĩmenyekanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kaba marĩtwa maitũ mathire na more biũ, no kiugo gĩaku gĩtikage handũ. Nĩ kaba kiugo gĩaku gĩtũũre arĩ kĩo, marĩtwa maitũ magwo ho, rĩtwa rĩaku rĩonekane ho. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndĩtigithũkanĩtie na maroho mothe na magongona mothe ma Shaitani, na ngetigithũkania na maroho mothe ma mathĩna, ngetigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono, ngaregana na magongona mothe marutĩtwo mũthenya na ũtukũ, na ngetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, a thunagogi ya Shaitani, arĩa matongoragio nĩ kũrĩa na kũnyua, arĩa matongoragio nĩ ngumo cia thĩ. Niĩ ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ ndatigirio harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrathima kĩrĩndĩ gĩkĩ, ngĩkwĩra ndathimĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ndathima andũ aya mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, marathime miumagarĩra-inĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩtigithũkania na magongona mothe marĩa mekũrutwo mategũkũgocithia bũrũri-inĩ, na ngĩtigithũkania kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ, nĩ tondũ we nĩwe wanjarĩirie na mũgambo, kanitha nĩ igũcokanĩrio na ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. We Ngai ũtũũraga muoyo, we ũhithũragia hitho, maũndũ maya no ndĩrathiĩ ngĩmonaga na ngĩmaiguaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa athuri aya, ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ithuĩ nĩ twarega gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩrĩa kanitha ũharĩrĩirie gwĩkĩrwo na wĩkĩrĩtwo.
twĩ gĩkabũ-inĩ, twĩ gatarũ-inĩ ka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twĩ guoko-inĩ gwaku mwene thayũ na mwene riri, twĩ guoko-inĩ gwaku mwene ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twanyiha mũno Ngai witũ, twanyiha mũno mũrĩithi mwega, twanyiha mũno Jesu witũ, twanyiha mũno we ũtũraga muoyo, twanyiha mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Tũtherie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria kĩgongona gĩkĩ, theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao marĩ kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere Mwathani. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twahera kuna mathani maku 10. Ngai tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũtikũrũmĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagio na kana gĩkagarũrũka. Tũkũrũmĩrĩra mũgambo waku mũrĩithi mwega, ndũrĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũngĩtũtiganĩria, we nĩwe tũkũrũmĩrĩra. Nĩ twarega gũturanĩrwo na arĩa marainamĩrĩra mĩhianano, nĩ twarega gũtaranĩrio na arĩa matakwendete ona atĩa. Tũtigũtwarana na arĩa matetĩkĩtie tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tũtikũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ ndarega Ngai wa igũrũ. Nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Gũtiramakania kĩogothetwo na ndigi mĩthemba ĩrĩkũ, ta atĩ we wĩ Ngai na nĩ waguũrĩtie, we wĩ Ngai na nĩ wonanĩtie, we wĩ Ngai na nĩ warĩtie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ndarekereria hinya wa andũ aya gũtaũkwo na ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũratũũra, nĩ ũndũ wa mahinda maya maithirĩro. Jesu tũririkane, ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũtũũra tũgũkenetie Ngai wa igũrũ, tũtekũinamĩrĩra mĩhianano, tũtekũruta magongona matagũtĩithagia na matakũgocithagia, tũgĩkwambararia mũno na tũkiuga wĩ mũtheru. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twaregana na roho wa mathĩna, mathĩna marĩa tũrahũrwo namo, mathĩna marĩa andũ aku maraikĩrio, nĩ twamarega, twamahũndũra na kũrĩa arĩa maramaikia. Twaregana na magongona mothe ma Saitani, roho wa thĩna nĩ tuoima thĩinĩ waguo. Arĩa mararuta magongona nĩgetha tũthire tũtiethira, gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo, nĩ tondũ we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragĩria maũndũ marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, no ũguũragĩria mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ĩtarĩ ya gũkũgocithia. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha. Twoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndanengera na igongona ciothe cia Theophilus Church moko-inĩ maku, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamaneana harĩ we mũrĩithi mwega. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, ngamatheria na ngamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ nĩwe ũkũruta, wĩra ũyũ nĩwe ũgũtwarana naguo.
Jehova nĩ mũritũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa gũkirĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ĩkĩra andũ aya mũrigo wa mahoya, nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Matue itugĩ cia wĩra waku, ũmatũme maru-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, ngurunga-inĩ ona nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe megũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa maria na arĩa matarĩtie me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Kũiganĩra nĩwe ũheanaga, gwĩcokia nĩ gũthengio thengagia. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ ndakũnenehia, mũrĩithi mwĩhokeku nĩ ndakwambararia. Mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, mabataro maitũ makĩoywo nĩ araika aku atheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tuoerwo mabataro maku ohorwo, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mĩrimũ, nĩ tuoerwo ibataro rĩa kwehererio mathĩna, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mathĩna, nĩ twehererio maruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twehererio wara wothe, nĩ twehererio ũhinga wothe, nĩ twehererio wara wothe wa Saitani, mĩtego yothe ya ndaimono nĩ twehererio. Reke rĩoywo rĩrĩ ibataro nĩ araika Ngai arĩa maceraga mũthenya na ũtukũ makĩoya mabataro ma andũ a Ngai. Gũgĩkinya thaa 4 mamaigagĩrĩra metha-inĩ ya ũthamaki. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke twehererio mĩnoga ya wĩra ũyũ waku. Rĩu nĩ ibataro. Reke twehererio mathĩna na mathirĩ. Rĩu nĩ ibataro. Reke rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, ona ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Jesũ mũnene wa nene, we ngumo yaku nĩ ĩtũũraga, no ngumo ya andũ athĩ nĩ ĩthiraga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ Ngai. Ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, miumagarĩre-inĩ itũ wĩ Ngai, ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ wĩ Ngai, indo-inĩ citũ wĩ Ngai, ũtungata-inĩ witũ wĩ Ngai, kĩgongona-inĩ gitũ wĩ Ngai. Nĩ twanĩrĩra na tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twagũkenerera mũno Mwathani, nĩ twakwanĩrĩra mũno Ngai witũ, na tuoiga tũtiĩtorio nĩ thĩ, tũtigũtorio nĩ mĩhianano, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta, tũtigũtorio nĩ arĩa metuaga. Ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tũtigũtorio nĩ nduma. Twambarario ũtheri wa matu-inĩ, twambarario ũtheri wa Ngai witũ ũtũũre ũtwaranĩte na ithuĩ. Rĩrĩa kũrĩ nduma, ũtheri wa Ngai ũtwaragĩre. Rĩrĩa twaturĩrwo nĩ njĩra, we Ngai ũtũtongoragie. Rĩrĩa tuorwo nĩ hinya, tũtiragĩrĩre, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa twarwaria ciana, rĩrĩa twarwaria aciari, rĩrĩa twarwara, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na rĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo.
gutire ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, ndamahitha moko-inĩ maku Ngai. Marĩithio matungate no mamenyerere, marĩithio matungate no mamenyerere, naguo wĩhokeku waku reke o maigane, wega na riri waku reke maigane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. O mũndũ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ thengiũ. Ũturĩtie maru, ũrũgamĩte ũikarĩte thĩ, rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩre nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai. Tumũra kanua gaku na ndũgetigĩre gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũmwĩra nĩ Ngai. Na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Na tondũ ũrĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, watongoririe
yari kwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo mokunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo wanetwo baretwo baingi o mundu no gurio wake ngogweta mokunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo urokire urangundura urekirwo gurio mweru Jehova urotogera ndagweta mokunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo Jehova we mokunoria warorire kirinde tokuneketwo ni mehia na waganu moingi muno ugituma morogo agikua ni mehia maito gitukunoroko maine tithero we mokunoria ndagweta mokunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndaho yari kwagirire wana kunoria ndoige aria makuneketwo kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa mbari na kĩa Shera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagweta mũkunoria ndaho yarĩ kwagĩrĩre wana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mũkunoria ndaho yarĩ kwagĩrĩre wana kunoria ndoige aria makuneketwo Lazaro mbirira-inĩ matuko maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria
riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga ende mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireirie airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu iretu uraturwo marwireirie. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo monthly prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuigueretha kigongona kia matu-inĩ, tuigueretha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande tuigueretha mawaganu twaneka mawĩia twaneka Ngai twanejinamerera reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenyerera igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie, Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagio ũhoro wayo ya gatũrũme, nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendo mũthikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa me ngumo
nĩ andirikanĩte na akanjĩka maũndũ mega, ndangakena nĩ kũmenya ndĩ kuo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩtĩire. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Ndakwambararia mũno Ngai na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndakwĩhokera ihinda rĩrĩ Ngai, ndakwĩhokera mathaa maya, ndakwĩhokera wĩra ũyũ mũrĩithi mwega, ndakwĩhokera kĩgongona gĩkĩ, ndakwĩhokera Theophilus Church na ndakwĩhokera Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ thengio Ngai, ndakwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte no kamũra mahinda maya maithirĩro. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya gũkindĩria na kwaga kwagaga, nĩ tondũ maandĩko maku nĩ matwĩrĩte tũngĩkaigua irĩma-inĩ tũtikanathiĩ kuo, tũngĩkaigua mĩgũnda-inĩ tũtikanathiĩ kuo, tũngĩkaigua nyũmba igũrũ tũtikanathiĩ kuo. Nĩ tondũ gũka gũkũgĩa tarĩ munĩko kũrĩ we gũka kũgĩra kanitha. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ, tondũ ingĩwĩhokera mũndũ no aũinamanie na ũtengemanie thĩ. Mũndũ no aũgũithie na ũhurunje. No ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũtirĩrĩra wega, ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũmenyerera wega, na ingĩkwĩhokera we nĩ ũkũũruta wega, tondũ nĩ wĩra waku na nĩwe ũheanĩte. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya kũheo ihinda rĩa ũtugi na ũtungata ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ wa ũrĩa wĩharĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩama kũgĩra kanitha. Ithuĩ na ithuĩ twahoya gũkwĩharĩrĩria nĩgetha ũtũiyũkie. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra ũyũ Mwathani, ona nĩ ũkũwaramia na nĩ ũkũũtheremia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa kĩrĩndĩ kĩnjũĩ. We nĩwe ũĩ kĩgongona gĩkĩ makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũkĩũĩ. We nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie ndute gũkĩra Ngai kĩgongona kĩama wĩra ũrĩa andũ mareciria. Aya nĩ andũ aku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũgũkumia mũno. Ndakũhoya wĩtĩkĩre gũtheremeria wĩra ũyũ gatagatĩ-inĩ ka mĩigua-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka mahiga-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka mĩriko-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ ho. Ũtheremie no waramie nĩ tondũ nĩ waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya ũgitĩre no ũmenyerere. We nĩwe mũheani wa thahabu na fedha, we nĩwe mũheani wa mbeca, we nĩwe mũheani wa indo, tondũ thĩ ĩno nĩ yaku. Kĩrĩa ndĩrirĩirie ngũkĩona kuma kũrĩ we, no ti kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na tondũ nĩ ũhotanaga, hotana Ngai kĩgongona kĩama na ũhotanĩre wĩra ũyũ kĩũmbe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo ho mathaithana-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Watũhe ihinda tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru, watũhe ihinda tũkũgoce na tuge wĩ Ngai. Jehova, twehererie matũhũhũ, twehererie maruo, nĩgetha ũhotani waku wonekane. Watũhe ihinda tuge wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai cia mĩhianano. Ngai icio ingĩ itaragia ti Ngai, Ngai itaiguaga na Ngai itahihagia. Ngai cia mahiga, Ngai cia mbaũ cia mĩtĩ ti Ngai. Ngai cia thahabu ona fedha ti Ngai. No we nĩwe Ngai ũrĩa ũhoyagwo na akaigua na akaheana. We nĩwe Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro na ũthuthuragia meciria. Kĩrĩndĩ nĩ gĩtuaga cira na gĩkarĩkia. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, Ngai wa ũthingu wakwa. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre.
niwe uikiria wonire thiini wakwa nigetha athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi no tunyitithanie nao ni tondu wa wira waku kiumbe. Ngai wakwa Mwathani wakwa turirikane ni tondu ni uri hinya. Tweiga moko-ini maku ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani, tugikwambararia na tugikugoca na tugigukumia ni tondu wa unene waku. Nitukoretwo mahoya-ini thiku ici utuhotithitie Ngai kigongona kia ma. Tugikuhoya ni tondu wa spiritual death na tugikuhoya ni tondu wa premature death. Ni thengio ni tondu wa ugi uria uheanite kigongona-ini. Ni thengio ni tondu wa umenyo uria uheanite kigongona-ini. Ni thengio ni gutuma tukurane na tumenye na tuigue ati spiritual death ni werehaga premature death. Ngai kigongona kia matu-ini turekere no tuthambie no tutherie. Njira ya riuriro ni hariwe, njira ya riuriro ni hariwe Ngai. We niwe Ngai witu na niwe mwihoko witu. Nitugukwihoka muno na nitugukwambararia muno, nitugukwenyihiria muno we muriithi uri tha, we muriithi uri thayo. Wira uyu tutingicindana naguo ithui, ni kuruta tukuruta uria gututeithia na uria gutuhotithia, na thina yothe nituguthiururuka tukiugaga wi Ngai. Thina yothe nitugutamburukia ndumiriri yaku, thina yothe nigutamburukia kiugo giaku uria ukuhotithia, thina yothe nigutamburukia ndumiriri yaku Ngai. Bururi witu wa Kenya no gutamburukia kiugo giaku, wahotithia na wahitha na wahe hinya na ugi na umenyo. Ritwa riaku rirotugira, gutire na ihinda ria gwitigira migaru na aria matithagia, ona gutire na ihinda ria kumacokera na thutha ni tondu we wi Ngai. Ni ihinda ria guthie na mbere na wira uria unjiteire. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Nguruta ngukenie o cira ugituagwo, nguruta ngugocithie o kanua gakiaragia, nguruta Ngai ngwambararithie muhuro wa riua o andu makirite ki kana makiaragia. Kirindi ni giaku niwe wagikuirire mutharaba iguru, ona ni ndiri o moko-ini maku Mwathani na ndi wira wa moko maku. Ndakuhoya uhe ugi kiugo-ini giaku kiria gigutuma andu meriririe guthikiriria na kuigua na kumenya uria utari na uria uhana. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ndukanareke ndigumire wira uyu, hotithagia menyerera ni tondu ni uri tha. Na riu Ngai kigongona kia matu-ini ndanengerana ari othe tunyitanagira nao moko-ini maku, mari mabururi-ini ma nanja na mari bururi-ini wa Kenya, aria tuite itugi cia wira uyu Mwathani. Jehova ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume, aria tuite aruti wira hamwe na kigongona giki. Riria kigongona gikwaria reke kimariririe, riria kigongona gikuga kiugo reke kiuga iguru ria andu aku, riria kigongona gikwaria mugambo reke gitwariririe ni tondu ni uri hinya. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, tweiga hariwe muriithi mwega, tukimenya ithui turi andu aku. Ni wega twarana hamwe na ithui na maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku. Aria micii yao ikoretwo na premature death na aria micii yao ikoretwo na spiritual death, Jehova tuhe riumiriro, Jehova he ugi na umenyo, ni tondu andu ni makaite muno Mwathani na andu ni mataukitwo muno. No ndaguthaitha uhe ugi na umenyo na utauku, na tondu ni uri tha na ni uri hinya Ngai, twarana hamwe na andu aku. Thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba iguru, thakame ĩno nĩ thambagia na ĩgatheria. Niyo thakame ĩrĩa ndĩhokete ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩyo ĩthambagia, nĩyo ĩhonagia, nĩyo yohoraga, nĩ thakame ĩrĩ hinya mũingĩ. Na nĩ ndĩratĩkia kuma rĩu thutha ũyũ, niĩ nĩ ngũtorania nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gakwa, nĩ ngũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gakwa. Athuria nĩ megũtorania na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ megũtorania nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Na tũgũtoria ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ, tũgũtoria ndamathia na ũndũ wa gũkwĩhoka na gũkwĩrirĩria mũno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩiga harĩwe tũgĩkwĩra twarana hamwe na ithuĩ. Ngai handa wendo, handa ũrũmwe, handa ũtugi waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Hĩndĩ-ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetigĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire nĩ gĩkwaria. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kĩgongona nĩ gĩkuga ũndũ, ti kĩgongona. Hallelujah. Ngĩigua kĩgongona kĩoiga, kĩgongona nĩ gĩkuga ũndũ, kĩgongona nĩ gĩkwaria. Ũguo eterera kĩgongona kĩarie igũrũ rĩaku, eterera kĩgongona kiuge igũrũ rĩaku, na kĩgongona kĩngiuga nĩ wohorwo nĩ wohorwo, kĩgongona kĩngiuga wĩ muohe wĩ muohe, kĩgongona kĩngiuga wĩ mũrathime wĩ mũrathime. Na tondũ wa hinya na ũnene waku na ũtorania wa Ngai witũ na hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nĩnjũĩ nĩũthagathagĩte ngoro yaku nĩgetha kĩgongona kĩarie maũndũ ma kĩrathimo igũrũ rĩaku, kĩarie maũndũ ma ũtugi igũrũ rĩaku, kĩarie maũndũ ma wĩhokeku igũrũ rĩaku, na kĩarie kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori igũrũ rĩaku.
Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, na Ngai arwetĩkĩra kĩgongona kĩarie maũndũ mega igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona nĩ gĩgũtũma tuohorwo kĩoho-inĩ gĩa spiritual death, tondũ ũhoro ũyũ njuge ũrĩa gũkĩragwo nĩ ũhiũhirie itugĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhiũhirie itugĩ mũno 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 mũno, na Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa manyandĩkagĩra message inbox-inĩ ngoretwo ngĩmenya nĩ waingĩ gũkĩra arĩa makoragwo ũhoro-inĩ mũno, na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩ tondũ wĩra ũyũ ti wa tũhũ. Ũguo spiritual death nĩ tũmĩte maũndũ maingĩ mũno mambũrũrũke, na nĩ njũĩ kĩgongona nĩ gĩkwaria igũrũ rĩaku. We twarĩtie nawe, we twĩkĩrĩko nawe kuma Monday, nĩ njũĩ kĩgongona nĩ gĩkwaria igũrũ rĩaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ũyũ nĩwe ũngĩtũma kĩrĩa kĩbuthĩte kĩriũke. Ngai ũyũ nĩwe ũngĩtũma kĩrĩa gĩtarĩ ho kĩhane ta kĩho. Ngai ũyũ nĩwe ũngĩkũiguĩrĩra tha, nakĩo kĩgongona to nĩ kĩrekereirie mũgambo no kaigua. Kĩgongona kĩna ũgitĩri waku. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai kĩna ũmenyereri waku. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na kuohora, nĩ kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga andũ othe moime ũkombo-inĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa kĩgongona kwaria, nĩ tondũ wa spiritual death, nĩ tondũ wa ikuũ iria cionekanĩte cia kĩroho na ikuũ cia kĩmwĩrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũyũ arotũhonokia. Nĩ wega nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩaria, thĩ ĩno nĩ kũmenya kĩgongona nĩ kĩaria igũrũ rĩaku. Kusimu kwa daimono nĩ gũkũmenyeka kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai nĩ kĩaria igũrũ rĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki aroneneha mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Kĩgongona nĩ gĩkwaria. Arĩa maregire ũhoro wa ma, na arĩa maregete ũhonokio ũyũ, na arĩa mambũrũrũkaga maigua Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akĩgwetwo, nĩ ihinda rĩake eyonanie. Nĩ ihinda rĩake eyonanie, na nĩ ihinda rĩake eyarĩrĩrie, tondũ nĩ Ngai. Ithuĩ no tũremwo nĩ kũmwarĩrĩria tondũ nĩ tũkiragio. Nĩ twĩragwo tũtikanĩrĩre mũno, nĩ tũhingagĩrwo makesha, nĩ tũhingagĩrwo ithomo. Rĩu gũtigĩtie hanini mũno kwambĩrĩria crusade kũrĩhio. Crusade ũkĩingĩra nĩ ũrĩrĩhaga. Amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai, na tondũ Ngai nĩ arĩ ũhoti na nĩ arĩ hinya, arĩ na Ithe witũ, reke Jesu Kristo arĩrĩrie kĩgongona gĩake gĩtheru, na yarĩrĩrie tondũ nĩ mũrũ wa Ngai. Aikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jireh, na aikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa mũmbi wa thĩ ĩno na wa igũrũ. Nĩwe Ithe. Rĩrĩ narĩo nĩ irigithathi rĩake rĩrĩa atũmire mũgũnda rĩkĩrutũrũrwo nĩ arĩa marĩmaga mũgũnda, makĩrĩorotera kũraihu, makiuga tonei ũrĩa nĩwe ũgatuĩka mũgai wa mũgũnda ũyũ. Rekei tũmũrutũrũre thĩinĩ wa mũgũnda, tũmũhũre na mahiga, tũmũconorithie, ona arĩ mũriũ wa mwene mũgũnda. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa kĩgongona tũigue ũrĩa gĩkuga. Nĩ ihinda rĩa kĩgongona kwaria. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gĩkwaria. Hekalu iria ciakĩtwo kĩgongona kĩama kĩa Ngai, nĩkuo araika megũkinyithia magũrũ. Nĩkuo araika Ngai megũkinyithia magũrũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rĩrĩ nĩ ihinda
rĩa kwĩnyihiria ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ihinda rĩa kwĩnyihiria ũrĩa mũtheru mũno, na nĩ ihinda rĩa kwambararia ũrĩa ũrĩ ũhoti mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ koretwo na message nyingĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ngakorwo ndĩna ciũria nyingĩ ngĩũrĩtio, na ciothe no ciage gũcokeka ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ harĩ na andũ marĩtie ũhoro wa ũici wa mĩthemba iganona, magakĩũria atĩrĩrĩ, Bishop, atũrĩ bangenetie aya mami witũ rĩ arĩ mũici, na mũici rĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, Ngai nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ anyitanĩire na anake kũiya indo cia kanitha, na anake acio makĩnyitwo na makĩgerera mathĩna-inĩ marĩa makĩgereire, na Morio moigire nĩwe wamanengerire cabi tondũ kwahingũrĩtwo wega, na agĩkĩmera we aikio cia maitho. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa indo icio ciothe cia kanitha ciairwo, macini cia kũhunjia, atĩ mũhunjia arokete tene mũno tondũ nĩ arokaga tene. Arĩa mamũhingũrĩire kanitha agĩkora gũtirĩ macini, agĩkora gũtirĩ onake, atamũkire akiuga ũcio nĩ nyina wa ng'ania, ũcio nĩ nyina wa ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Akiuga tondũ arĩ mũndũ wa Ngai, akiuga Ngai mũhonokie no mũkũre. Magĩkĩhunjia ũguo mũthenya ũcio. No madamu ũyũ anjĩrire, nĩ akwandĩkĩte message na no agĩũkire, ciana ciothe ciĩtagwo rĩtwa rĩu rĩa mami wao tondũ nĩ mamũciarĩte marĩ airĩtu 6 na anake 2. Gũtirĩ mũirĩtu ũtarĩ mũici, gũtirĩ mũirĩtu ũtarĩ mũici. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrona ũici mũru ta wa mũtumia, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo wĩ thoni ũguo. Okay, gũtikĩrĩ ũici mwega andũ a Ngai, no anga ũici wa mũtumia ũkĩiguĩka mũtumia ng'ania nĩ mũici, nĩ aiyaga gĩciko, nĩ aiyaga cukari watigara kanitha-inĩ, nĩ aiyaga mũtu, nĩ aiyaga thaburia. Wĩ thoni, he kaũndũ keho ndiũrĩa kana nĩ arũme hihi, tondũ kahani, tondũ nĩ arũme erĩ mambanĩirio na Jesũ marĩ mĩitũ, no ũmwe akĩhonokerio mũtharaba-inĩ. Ũici wa mũtumia nĩ ũrĩ thoni, ndiũĩ tiga nĩ ta rĩu ũtakĩrĩ na maũndũ macio. Ũici wa mũtumia, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, nĩ ũrĩ thoni. Ndiũĩ kũnjĩraga airĩtu ao othe arĩa metagwo nyina na arĩa metagwo matuĩtwo mamu wao othe nĩ mĩitũ, nĩ mĩkora ya biũ. Na njĩrire ũguo ma nĩ mĩitũ ya biũ na nĩ mĩkora ya biũ, na ndigũkũhitha wakwa kwa nĩ mũndũ agathira. Bwana asifiwe sana. No ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri ũrĩa ndarumanire kĩgongona-inĩ, andũ nĩ maiguire, Ngai muohore, Ngai muohore, Ngai mũhonokie. Ũguo gũtiarumanĩtwo, no kĩrumi gĩkĩ nĩ gĩa confirmirwo igũrũ.
ruo rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire gĩtĩ gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ari na ithe witũ o kũneana tu cabi cia kanitha nĩgetha mũtigatinde mũgĩtua rĩ mũkĩbunja rĩ thiĩ mũrute indo icio na sadaka igagwo hana. No hatiakĩrĩ sadaka anjĩrire mũhunjia ndaigĩrĩire oigire no macini ciitũ mbeca gũtirarĩ na ciakoretwo ci macini cia goro tondũ ekũnjĩraga by then ciaũrĩtwo hakuhĩ 400 mekĩndũ tondũ nĩ arĩ na macini njega cia kũhunjia na microphone gũtirĩ kĩndũ gĩatigirwo. Rĩu thena nĩ tũkwĩta acio atĩa tũgwĩta airĩtu acio atĩa tũkũmahe rĩtwa rĩrĩkũ ta njĩra ya andũ a Ngai mũkwenda tũmahe rĩtwa rĩrĩkũ tondũ nĩ inyuĩ mũngĩmatua rĩtwa. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai muoyo no nĩ mũtumia mũkũrũ no rĩu ciana ciake nĩcio igereire ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa macio ndenda twethe rĩtwa rĩrĩa tũkũmwĩta nĩgetha ndĩmũtarĩrie ũrĩa ngũmũtarĩria tondũ hakiri mũndũ kĩenda gwĩtĩkania na mũndũ mũici haha. Andũ aya othe nĩ ahonoku nĩ a Ngai. Aya tũkũmwethera rĩtwa rĩa kĩrĩa kana tũmwĩte Mang'ethia andũ a Ngai mũko kana Mang'uro. Haleluya. Rĩtwa rĩothe rĩatuirwo ciana cia mũtumia ũcio na rĩu nĩ cũcũ mũkũrũ othe nĩ aici. Na ndũkone ũndũ ta mũtumia agĩũka gũkwĩra mũirĩtu wakwa ona nĩoĩ ũrĩa andũ mekagĩrĩrwo kamũcere makaiywo. Ndiũĩ nĩ mũcere ũrĩkũ, ndiũĩ kana nĩ Bishori kana nĩ wa Pakistan kana nĩ Basmati. Mimi sijuagi mambo ya michele lakini niliambiwa kuna mchele ũngĩkĩrwo hũne mũno ũkome biũ. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tumete Oholiba nĩ ma reke tũkĩmete Oholiba nĩguo inikire yoiga Salimo na Sali. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩu niĩ rĩ marĩtwa marĩa mũkũhe nĩ mũkũmeta nĩ mũtũrĩtwa tũmete Ohora na Oholiba na nĩma nĩ marakuhĩrĩria cio nĩma mahana Salimo na Sali. Rĩu nĩ inyuĩ mwakĩmahe marĩtwa macio. Bwana asifiwe sana. Na kwĩna thĩna tondũ anjĩrire wa namba 4 aire rũracio rwake mũthuri abangĩte gũthiĩ kũmũgũra thiĩte kamũharĩrĩirie ũrĩa mũndũ agĩcokanagĩrĩria mbeca akamwĩra iga ici akĩiya 100 rĩa thate. Ndonekire ona ndathire kũgũrwo kũu tondũ nĩmona mbeca nĩ ta harĩ ũndũ nĩ ta harĩ ũndũ ũcio tiga mũtumia ũcio arĩrire niĩ nĩ ngwendete gũtheka tondũ ndaigua mũndũ iyĩte rũracio rwake tiga arĩrire mũno rĩ nĩ nyendaga kũhũthia maũndũ. Bwana asifiwe sana. Akĩiya mbeca ciake cia rũracio mũirĩtu wa sister yake namba 4 ndũrakĩmenya akĩiya ciringi 100 rĩa thate nĩguo njĩrirwo. Ohoro ũcio rĩ na Oholiba rĩ oigire ndekwenda kũgũrwo. Bwana asifiwe sana. Akĩiya mbeca icio na agĩthiĩ na ndarĩ acoka ona tiganĩrie mwanake ũcio hau na marĩ na kana kamwe. Mwanake akĩkĩanjia kwĩbanga akĩrwo nĩ ithe no nginya ũgĩthiĩ ũkĩgũrane ũrĩa ũragũrwo na ndarĩ kũu. Ohoro ũcio na Oholiba nĩ maũndũ maritũ ari na ithe witũ na nĩ thengiũ kwĩ Ngai ũrĩa tũheaga ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo. Ũrĩa tũheaga ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo tondũ nĩ ruo rũnene na tareke ngwĩre mami wao tondũ e muoyo na niwe waneanire cabi na nĩ mũkũrũ
Jiliru na kitu 73 years. Bwana asifiwe sana. Onombuthi uyu ugiga ati kabeti gaku wega ni ataraga mbeca no igwa na ringi no wage ka 50 no uthi uguo wage gakiri tajiro kihitha mamu wanyu kibeti iru ucio ni roho wa guciarwo naguo ikani roho wa guikirio. Bwana asifiwe sana. Na ni atunyite sister yake mugunda magairwo ni ithe. Aithe kimwirangania ohoriba witu leke ritwa riandikwo rimwe ritigo tinda makiandikwo maritwa meri title D ni ndiragitwara ku mugunda ni ndiraroria ku agicoka akiwendia na akiria mbeca ciothe na ndamake ati no ni hari mwanake umwe woigire ni kugurira tata mugunda muigana wa uria mami witu endirie tondu akiwendia no twakire ugi. Bwana asifiwe sana. Ngai ukandathima na mbeca njokerie ciana cia tata uyu witu mugunda tamaka nucio kire ndoka gucuka mami witu ucio ni ndungiga kibeti hau ni aroraga ndanoigania iyaga na ringi wikondo kumenyete uma na to 50 tuigana no igwa ringi no wage kamwe kana twiri ni maundu marito ni endirie mugunda wa mwari wa nyina mahetu mugunda ni ithe makero magaruranira mandikwo mariri na matraki matiga kumaka tiga na tondu uria mamu trustete magikamenya ni muici kaguero ni ugati. Bwana asifiwe sana. Mundu kigaruru na agicoka tondu wiritwo ini riake agikiwendia na mbeca icio itiiganire uguo mbeca citiganaga. Bwana asifiwe sana. Uguo tukiaria uhoro wa spiritual death ni uhoro murito muno, ni uhoro murito makiria moria hihi ikiciria na uria ungiciria tondu andu mena ruo na mena mathina. Bwana asifiwe sana. Tokohe kindu anatunya your brother kana your sister mucokerie. Tokohe na ploti wanagarura ya mware wanyu kwakuite ugitunya ciana ciake toitiri undu cioi cicokerie ni urite ha kuigana na wĩine rwĩmbo nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja to nĩ waremwo. Bwana asifiwe sana. Ũthiĩ gwĩ ciana icio kĩinaga rwĩmbo rũrũ nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagirie muciĩ wa ngoro yakwa uka mwathani utonye thĩinĩ ndukarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku mwathani Jesũ tonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa tondũ ũcio ndakũhoya ũke uthi ũgĩethaga tũcĩra twa thara-inĩ ũkĩinaga rwĩmbo rũu ũgĩcokia indo ciene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthiĩ ũkĩinaga rwĩmbo rũu tũcĩra-inĩ tũu kũgerera ũthiĩ ũgethe ciana icio cia mwarĩ wa nyũkwa waherithirie tondũ ĩyo kĩci ona ndĩraiganĩra thimũ-inĩ ĩyo nĩ nene kĩci ya uncle na auntie kuingatana na baba mukuru na baba munyinyi iyo ndĩraiganĩra thimũ-inĩ o maũndũ mangĩ nĩ maritũ.
Bwana asifiwe sana. Na kesi rege ningeni tune step brother, step sister. Matuo administrator kwenda kurugia nyumba eno ege migunda. Kwenda kuiya thoguo mukuru, thoguo munyinyi, kwenda kuiya iyo step brother kana iyo step sister mugunda, na kwenda kuhimbiria. Ati bene bebere tunafaa nyuga ya mugunda munene tiga maheni. Kuge na kuthitago haha cia migunda. Ni mamu wao ni baba ni agairie iritu. Brother ya were ya nguru ndiramanengera mugunda. Ni maripotirwo haha. Bwana asifiwe sana. Na ni mugunda munene. Litakira itura ria githunguri utunyitwo mugunda mundu ikaigire ni your brother ri. Na akamuruma ri. Riu ni ciake. Bwana asifiwe sana. Na mugunda ni ukuheanitwo na korwo nawe ni waku ko wi mwego nawe ukirethete waku gaire ciana ciaku tiga kurowira wa thogu. Na ciana iria irwagira indo cia maithe ni cinduraga muno. Thiu thukome ciaku. Kawe tari mundu rumeta thogu. No wega gukigaya to maandiko nimetikiritie lakini tumia bongo enda utafute mali yako. Wacha kupigania mali ya baba yako na mama yako. Ati norama twara igoti-ini nigetha magae indo ni maregire gukua. Pojo gukua matige. Ugukua matige hau. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Migunda ni igũrũkĩtie gĩkũyũ gitu. Na gĩkũyũ gitu nĩ kĩrĩ kĩũnu. Na nĩ kĩrĩ macindano ma ũtonga. Bwana asifiwe sana. Na rore kanitha ũrĩa watukangĩte tũcunjĩ tũingĩ ni wa gĩkũyũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tondu gĩkũyũ kĩhũthagĩra thimo ciho gũkũ ngĩoha rĩ ndũngĩtonga. Ũyũ mũndũ nĩ tũmũnyitĩrĩire atonga mũno. Kena ithuĩ tũthiĩ tũkeikarie. Kahuria andũ atano nĩ thĩna waku. Wĩna rũciaro. Ũkahuria indo cia mũhuko waku. Kwĩrio ũgekĩraga tũbuti twa heho. Tondu wa spiritual death. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũguo kĩgongona nĩ gĩkuga na nĩ gĩkwaria. Ariũ na aithe witũ ũrĩa tũrathomire maandĩko tũroiga. Kĩgongona nĩ gĩkwaria na nĩ gĩkuga. Wĩharĩrĩirie atĩa? Tondu ũhoro wa spiritual death nĩ ma tuciarĩirwo mehia-inĩ. Tukũrĩire mehia-inĩ. Ona ciana citũ tuciciarĩire waganu-inĩ. Ona ciana iria tuciarĩte nĩ nyingĩ. Nĩguo maandĩko moiga thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Ciana iria tuciarĩte na kũu nja nĩcio nyingĩ gũkĩra iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba. Ũkaigua mũthuri akiuga niĩ ndĩtũhetwo ĩrĩ tu Obeni na Joni na Wairimu. No reke ngĩkuire ciana ndĩna nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ciana icio nacio nĩ itige gũkayana kũu nja. Nĩ irehwo on the board. Gũtuĩke ciana ici nĩ cia mũthuri ũyũ gwĩtwo Gĩthiri. Ona nĩ imuhana maniũrũ na matũ. Ona cina tegegataga cihaha. Bwana asifiwe sana. Tondu ciana nacio nĩ irakaya nĩ gũthinĩkanio nĩ maithe, nĩ irakaya nĩ gũthinĩkanio nĩ manyina. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na hau athuri matiendaga kuga ameni, tondu atumia ao makorwo marũrĩte kũrũra. Rĩu nĩ thĩna waku nĩ gwaciarirwo. Ũgwĩka atĩa? Rĩu mũndũ nĩ kũnyihanyihaga. Waheo 40/80 ũgakĩiganĩra. Mwanake waku aheo 40/80 ũgakĩiganĩra. Kĩgongona nĩ gĩkuga ũndũ. No nĩ gĩgũka kwarĩrĩria mũici wa mĩgũnda. Nĩ gĩgũka kwarĩrĩria mũmaraya. Nĩ gĩgũka kwarĩrĩria mũiganĩrĩri genyo kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ gĩgũka kwarĩrĩria mũtunyani wa mĩgũnda. Nĩ gĩgũka kwarĩrĩria nĩguo ndĩrakũria
Bwana asifiwe sana. Anyway, ndiye kana niwe andũ arĩa maragia ndeto ciaku njũru nĩ gwĩtua metue wega. Na nĩo maandĩko moigĩte rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora mbara ĩrĩa ĩ kwanyu mũciĩ. Tarora rũthũũro rũrĩa rwĩ kwanyu mũciĩ. Wona mũtirutanĩtie kĩndũ kĩngĩ nĩ indo cia thĩ. Roho wa ũiru ũkarũgama. Roho wa rũthũũro ũkarũgama. Tondũ mwarĩ wa nyũkwa ndarenda ũmũkĩre. Mũrũ wa nyũkwa ndarenda ũmũkĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ muonete. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. No menye mũndũ ũrĩa wĩ bĩba kwanyu na ndakwĩrire ũguo rĩngĩ. Mwendaga inyuothe kwĩĩtania nake. Njĩtagwo ithe wa ng'ania na ng'ania. Nĩ niĩ brother ũrĩa mũnyinyi kana ũrĩa mũkũrũ wa Bishop John Githiri. Kona andũ maikara ũguo. Bwana asifiwe sana. No yage gũgũteithia. No yage gũkũrutĩra wĩra. Maguta no mage gũkũrutĩra wĩra. Ũgĩkorwo ndũramatĩĩa. No ũngĩgerekania namo nĩ ũmanyararaga. No ũngĩmanyarara. No wonire ũrĩa Musa ekire ndagire gũthiĩ na mbere na igongona rĩake tondũ mwarĩ wa nyina nĩ ahingĩrĩirio nja ya hema. Ndagire gũthiĩ na mbere na wĩra wake. Gũtirĩ ũtungata warũgamire. Gũtirĩ igongona rĩarũgamire rĩa Musa. Ũguo ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai. Neno ĩkoragwo arĩ spiritual death ya pride. Na menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũigua tũ message haha no tũraingĩra tũingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Iganĩrai nĩ tondũ wa Mwathani. Na mũiganĩre nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na mũiganĩre nĩ tondũ wa gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai. Gũtĩĩa maathani ma Ngai. Kĩgongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria. Watĩĩa maathani ma Ngai. Watĩĩa kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Kĩgongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria. Taitu ũkorwo we kũu wahikire ndũrĩ wendo. Na rĩu wetereire wendo nũ. Mathainĩ rĩu ndarĩ akwenda. Ona ndendaga gũthiĩ gũkũgũra. Alafu nĩ ta mũrogi na ti ta mũrogi. Nĩ ta mũhonoku ti ta mũhonoku. Ũkinyaga akambĩrĩria kwaria ndeto cia ndemano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũciari ũngĩkuĩra gĩtina-inĩ. We nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩruta kuo wĩ mũtumia na wĩ mũthuri. Na ti kwĩruta kuo atĩ ũhikũkie ũtige mũthuri waku. Aca. Nĩ tue matua. Makuga no mũthuri wakwa aramena. Aca. Tũtirĩ na ciana nake. Angĩigua na etĩkie rĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgamia mũciĩ witũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũkendwo atĩ igana kwa igana atĩ wĩciria atĩ tondũ atĩ rĩu atĩ we nĩwe ng'ania nĩwe gĩthirĩ koko atĩ nĩ wendetwo igana kwa igana. Rĩu atĩ nĩwe waithĩra wa njaũra koko atĩ wendetwo igana kwa igana. Atĩ rĩu we nĩwe nĩ mũndĩritũ koko. Atĩ wendetwo no. Nĩ matua matuire matuĩtwo. Na mbara ĩno ya Hagari na mũndũ ũgwĩtwo Sara nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ. Tondũ nĩwona Ismaili atigithũkanĩrio na ithe biũ. Nĩ ĩkoragwo ĩ mbara nditũ mũno. Na nĩkĩo rũciaro rwa Isiraeli rwa mũndũ ũgwĩtwo Ismaili rwagĩire na gĩkuũ gĩa kĩroho. Tũkiuga tũrwa magagagia Kristiano. Bwana asifiwe sana. No menya Hagari arĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ ariũ na ithe witũ rĩ andũ a Ngai rĩ rekei
kigongona kiarie. Akorwo ni handite itunda riega ri, ukurikenerera urio wiki, tore mwini wa rwimbo aroigire, handa itunda riega tondu kari urio wiki, handa itunda riega tondu kari urio wiki, wahanda rio thuro ukagetha urio wiki. Na nigwetha mwini ucio ndimuhe backup ya rwimbo ru ndimwire turo-ini ringi, etagwo uu adirikaniai, wahanda ria njuku ukagetha urio wiki, wahanda ria njuku ukagetha urio wiki, wahanda ria mwitio ukagetha urio wiki, wahanda ria mwitio ukagetha urio wiki. Oguo ramena mutumia ucio wa muruguo, Bwana asifiwe sana. Noguo na bairitu aku mekumena kuria meguthie, na nawe marirehagira prayer request, maminyitirira na mahoya, tondu muthuri wakwa aroigire nake mathaini ru aroiga ona sukari ndugucoka gukinyio gwakwa mbere, niwe uri ngayagira sukari, niwe uri nengagira sukari. Tamakamami hoera, tondu muthuri wakwa ni wakimenya agikoragwo na guku Kataro, kana agikoragwo Saudia, kana agikoragwo UK na kuria kungi, no tamaka nginya mbeca cia kuriha nyumba ambaga gutumira mathaini ru niwe urihaga landlord, na kanjuria niki mutari ni ndigira kuhutio na ciringi. Ni kuri andu magereire maruo macio. Bwana asifiwe sana. Mathaini ru kona roga kuria kana ukiuma uguo wathie kwe wihotorete suka wandikitwo Kenya hakuna matata. Bwana asifiwe sana. Tondu renda ugwatha tiga kumaka, tuirie haria mamwanyu ahiteirie kana haria ahiteirio. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ari aithe witu, na Ngai witu ni ari hinya mwingi, kigongona ni gikwaria. Nijue na muthuri waku ndendetwo kwanyu, no riu ri andu ona mario na matite ri, ona mekora ri, ona wacia maitari njitikirie ni watho ri, kai niwe ithe wa ciana ciaku ri, ona murumani kai niwe baba wa ciana ciaku ri. Bwana asifiwe. Na ithuĩ tithuĩ twagucuthuurĩire muthuri murumani, tithuĩ twaguthurĩire mutumia murumani. By the way, tithuĩ twaguthurĩire muthuri kana mutumia. Hallelujah. Ona mũndũ amenya nĩ ngirire box akamenya kandi no mani njuruma, no nĩ ndĩrakorirwo nĩ ndĩrehingĩcire tondũ ĩno nĩ biribiri. Ũyũ nĩ ngundi njirũ mũgirwo nĩko. Ona mbeca cia cumbĩ gũkũna nĩ thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okay, nĩ gũkĩna mathĩna maingĩ marĩa tũgĩkoragwo tũkĩgera thĩinĩ wamo, no nĩ ndĩretĩkia kĩgongona kĩa Ngai kĩ wĩra-inĩ, na kĩgongona nĩ gĩkũiguĩka gĩkĩaria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo andũ arĩa me thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ĩyo ya premature death na spiritual death tũtingĩhota kuuga ũndũ, no kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkuuga ũndũ, tondũ mũini wa rwĩmbo oigire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũngĩng'ethera Ngai mũmũhoe, andũ nĩ mekũriũka, nĩ mekũgĩa na muoyo mwerũ. Priority wagĩrĩire gũkorwo rĩ financially, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũmiume level-inĩ rĩrĩa tũrĩ? Tũgwĩka atĩa? He mũtungatĩri ũmwe ũhũrĩire thimũ anjĩra nĩ akenetio nĩ Ngai mũno, na njĩra ũhoro ũcio nĩ mũritũ, tondũ arakorirwo nake nĩ akuĩte gĩkiugo gĩa kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ aheire rũgano rwa thĩinĩ mũno, na ndigũtinda ngĩkĩaria Ngai akũrathime ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana.
na njĩra andũ nĩ maigue na manyite, tondũ tũthuthuragia o ihumo citũ cia mũikarĩre na mũtũrĩre na kũrĩa mũndũ aciarĩtwo na kĩhumo gĩaku kũrĩa umĩte, no tũtirathuthuria ihumo citũ cia ũthingu na ũtheru. Tũtirathuthuria ihumo citũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndamwĩra tũrathuthuria ihumo citũ cia mũikarĩre na mũtũrĩre, no kĩhumo gĩa ũtũũro kiugo-inĩ kĩa Ngai tũtirathuthuria, na nĩ kĩrabatarania tũthuthurie. Ta thuthuria kĩhumo gĩaku na ũhonokio. Andũ nĩ mekaga mohiki ma kanitha, ũgekĩrwo pete ĩno ndekĩrirwo nĩ Rachel Wakuria, Mwathani arogocwo. Na ndimenya na kũrĩa mũini wa nyĩmbo cia Sakiro oimire akiuga atĩ gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene. Ngai nĩ ekũiguĩrĩra ihiko cia mĩthemba yothe tha. Kĩgongona nĩ gĩkwaria ũhoro wa ihiko. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte na hahũ ihiko-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matũrĩte na kĩmako. Andĩka maũndũ marĩa ũrenda kĩgongona gĩkwarĩrie, ũtige gũtũra na hahũ, na ũtige gũtũra na kĩmako. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matũraga marũthĩrĩirie ndirica-inĩ, mũiri wenda goke kũmũingata, tigai guoya, tiga guoya. Thĩinĩ ya Ngai nĩ rĩ maũndũ maingĩ mahithe, na thĩinĩ ya Ngai nĩ rĩ maũndũ maingĩ moĩkaine. No harĩ ũrĩ rũgama ũkĩmenyaga kĩgongona nĩ gĩkwaria igũrũ rĩaku, na gĩkwaria igũrũ rĩaku na mũciĩ waku, gĩkwaria igũrũ rĩaku na mũthuri waku na ciana ciaku. Kĩgongona nĩ gĩkwaria. Atumia arĩa matũrata mehithĩte, tigai kũmaka. Athuri arĩa matũrata mehithĩte, tigai kũmaka. Kũrĩ ũrĩa kĩgongona gĩgũkwarĩrĩria, kũrĩ ũrĩa kĩgongona gĩkuga. Ũthingu na ũtheru nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkũrũĩrĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũini wa rwĩmbo wainĩte atĩrĩrĩ: andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ andũ aingĩ arĩa marĩ na roho nĩ megarũrire ariũ na ithe witũ, na no rĩtwa rĩa Ngai marahũra, no rĩtwa rĩa Ngai maracambia, no rĩtwa rĩa Ngai marokerera. Amwe ao nĩ megarũrĩte macambithie gatũrũme. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo, thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo. Ona hunjia arĩa nene mũno na arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya, Ngai amateithie, Ngai atũteithie tũriũke kĩroho, tũhote kũrũgamia kanitha wa Ngai. He kiugo ndameria ndatũgũkĩaria tũinyuĩ gũgĩkora, ũguo mũtikae kũmaka. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ Ngai. Mwarĩ wa ithe witũ anjĩra rathimagwo na ũheagwo hinya ũgĩtũtungatĩra. Kĩheo kĩu wĩnakĩo kĩrogĩa na maciaro maica-inĩ maku. Tutaongea moto waku. Nĩ kũrĩ atumia angĩ na nĩguo nĩ mahaha nĩ andĩka ũguo. Mwarĩ wa ithe witũ Ngai akũrathime no tũgũkĩaria. Ta njĩrai atĩrĩrĩ. Mamu wanyu ndũĩ nĩ gũka okire kuu agũciarĩire. Mamu wanyu githĩ ti gũka okire. Hata yeye nĩ mũgeni uko. Waithira korwo we muoyo rĩ, akĩrĩ mũgeni gũkũ kwa mbare ya Nding'uri. Kĩrĩ gũka okĩte. No wewe rĩ, gĩthirĩrĩ kĩu nĩkĩo kĩhumo gĩaku. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Mũtumia wa your brother akĩambĩrĩria kũhatĩka mĩhaka. Atĩ nĩ arahatĩka brother in-law yake mũhaka. Na rokire nĩ wega gũthoma maandĩko. Ũguo mũtumia wothe ũhatĩkaga mĩhaka, mũthuri wothe ũhatĩkaga mĩhaka, ũcio nĩ mũrume nĩ watho, moko make nĩ marume. Na kaingĩ no tuĩrie mũndũ wothe ũhatĩkaga mĩhaka ya mũgũnda nĩ ũrogi atakoragwo akĩenda kũiga mwana wa na gwake. Akoragwo akĩenda kũiga ũrogi mwena wa na gwaku. Nĩ arogi, aingĩ ao nĩ arogi. No tuĩrie kana athuri ao nĩ maragia. Matiaragia. Mũtumia kũngĩtuĩka wa kũhatĩka mĩhaka, ambĩte kũhatĩka mĩhaka ya gũikarĩra mũthuri. Gathe gaikaragĩrwo mũtwe haha ma, agakinyithia magũrũ haha, akanyitwo matũ. Nĩ ũkũruma brother yaku, nĩ kũmũruma. Atumia tacio matirĩ haha kanitha-inĩ, Ngai arogocwo. Mũrũ wa nyũkwa nĩ wambire gũikarĩrwo. Nĩ wambire kũhatĩkwo. Agĩcoka gũka kũhatĩka mũgũnda waku. Na your brother akauga, rĩu manyina wang'ania manene, rĩu maswiti manĩkĩ ũreka switi. Kĩhatĩke tu switi no ũmenye atĩrĩrĩ, switi gũkũ nĩ kwa my brother. Your sister heirwo mũgũnda. Mũtumia wa your brother nĩwe ũrarega. Ũkarigwo ararega eta Ngai. Na agakũiguithia. Nĩ roho wa Jezebeli. Nĩ roho mũũru. Wa atumia ageni. Kũhatĩka mĩhaka. Ũhatĩke. Njiguo mwarĩirie. Ũkamenya your brother ndarĩ wiki. Sawa sawa. Teng'era kĩgongona-inĩ. Wohorithie your brother nĩ muohe. No ũrũgamaga koiga no. Nĩ mabatiĩ kũgaĩrwo mũgũnda. Kama baba mkubwa amesema. Na nĩ kũrĩ brother ngũrũ ikũhĩtithagia. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Na Ngai arotũririkana. Na ici ndũmwe na mũkĩrwo wĩra. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ akambata nakĩo. Andũ a Ngai. Kamũrĩ atunye mĩgũnda inyuothe Mwathani wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Netiwaki tarora nikireka. Ngai tũrĩ Ngai. Koni na nini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩregucia hanini no nĩ gũkĩthondekwo. Tũrĩ kĩrĩa process-inĩ ya gũthondeka studio. No irarorwo na nĩ gũikara wega. Ngai witũ amũrathime mũno. Na wega no tugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩenyu. Na tũbara tũu twa mĩgũnda Ngai nĩ akuohore thĩinĩ watuo. Nĩ Daudi gĩthiĩ kũrũĩra mũgũnda kwa Nding'uri. Waheo na tondũ he harĩa baba nyonetie ndũngĩũka kũndunya no ndingĩruta mbara rĩma. Wenda kũhatĩka fiti 20, wenda kũhatĩka 30, shida ni kwako.
ona kuma rĩrĩa ndagaĩirwo iganĩtie mũndũ oyaga inji ibiti ĩrĩa ya inji atwĩrage atĩrĩrĩ na haha inji nĩguo twarĩ na Mwaũra nĩ mũira haha inji nĩarĩ ndũgakinyie na gũkũ tondũ nĩ tũkũrĩa gwakwa inji igĩrĩ kimwĩra ĩtiga gũtangĩka brother tũgwĩkĩrĩra na thĩinĩ bikoni ona ũkokiai tiga igwĩke andũ nĩ aritũ twambire gũtheka hau na Mwaũra tũtheke tũikarire thĩ ngari-inĩ ta mathaa merĩ tũgĩciria ũhoro wa indo cia thĩ agĩtwĩra engineer tondũ nĩwe ũragĩaka rĩ toka na biti inji nona haha bacon ĩrĩ nĩ njega nĩ ndathimĩrwo nĩ survey na ndona nĩ hega mũtigakĩrie na gũkũ inji ĩmwe mwĩkĩrĩre bacon-inĩ na mũngĩhota rĩ mũikaikũrũkie na inji igĩrĩ mũgũnda wakwa ũkĩre na inji igĩrĩ na nĩ mũndũ wa marika maitũ ngĩrigwo ũyũ agĩgakũra rĩ tũranire na Mwaũra rĩu ici nĩ inji ciake Mwaũra akĩmwĩra atiga kũmaka ũrĩa ndĩrairigĩra tondũ ndarĩ mbara cia mĩgũnda rĩ nĩ ngũikaikũrũkia inji ĩmwe ona ũngĩhota gũikaikũrũkia engineer tondũ mũrĩ haha ũngĩhota gũikaikũrũkia ona 4 rĩ no karora mũndũ ũguo kona mũndũ ũcio rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na maũndũ we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku netiwaki ĩno nĩ ĩrarehe kũmenya hanini nĩ ĩrorwo Ngai witũ nĩ arĩtha Bwana asifiwe sana ngwĩciria nĩ kũrorwo nĩ tũkwaria na andũ acio tũkondĩiyũrĩtie wega Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo rekei kĩgongona kĩarie tondũ nĩ gĩkuga ũndũ na gĩkuga ũndũ mwega tondũ nĩ gĩgũkwarĩrĩria we wĩihũrie ona wakorwo hana 1GB kana 2GB niĩ rĩu nĩ ndĩrakinyirie 2GB nĩ ndĩraumire level-inĩ ya 1GB andũ a 2GB Mwathani arogocwo nĩ mũndĩritũ nĩ wa 2GB mangĩrĩtiga tu nĩ wa 2GB ithuĩ tũrĩ andũ a 2GB ũguo tũtingĩoeka na ti mwĩrĩ kũritũha nĩ ũritũ wa ũrũme Mwathani arogocwo tũtingĩoeka tũtingĩinaina ti ũguo mwĩciragia tiguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha eterera kĩgongona gĩkwarĩrĩrie gĩa na ũritũ na ũtungu wa wĩtĩkio na wage guoya thĩinĩ waku guoya nĩ wa Saitani na ithuĩ tũtungataga Ngai Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme Bwana asifiwe sana Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme mũthamaki wa thamaki tareke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tondũ tũtikĩrĩ tũragĩthoma kiugo kĩa Ngai na tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 7 amen kĩgongona nĩ kĩoiga ũrĩa Ngai ũkũnduĩra niĩ nĩ njũĩ ũtuaga cira na mana kĩhoto na kwa Ngai cira ndũrĩ appeal ya Ngai ĩcokagio rĩu ndĩremenya na ngetaũkwo ngoiga nĩ niĩ ndagerire tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa Jeremia arĩtie ũhoro watuo ngoiga nĩ niĩ itateithirie Ngai na itagocithirie Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ ndatũmire family yakwa ĩkue spiritual death nĩ niĩ ndaire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ niĩ ndaire gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa Ngai nĩ niĩ ndaire mũgũnda wa my brother nĩ niĩ ndatunyire my sister mũgũnda nĩ niĩ ndekire maũndũ moru ihinda rĩaku rĩa nĩgetha warĩrĩrio nĩ kĩgongona nĩ rĩrĩ na nĩ umbũre na kanua gaku maandĩko moigaga ũngĩkorwo wĩ mũici ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii 5 ũthome yothe no ũngĩambĩrĩria 5 nĩ hũthũ
Atĩ ũngĩkorwo ũrĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, mũndũ nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. Mwathani arogocwo. No kerwo woe kĩndũ kĩa igongona kĩrĩ kamwatĩ, kĩrĩ kaharika, kĩrĩ ndutura, ndirahũgĩ, ũgĩtwarĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho ihinda-inĩ rĩu, nĩgetha kũhoroherie mehia macio maku. Ti akuohere, mũhunjia ndakuohagĩra mehia. Mehia ohagĩrwo nĩ Jesu Kristo nĩ gũgũthaithanĩrĩra gũthaithanagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkuohora akuohoraga agagũthaithanĩrĩra harĩ Ngai. Ngai arotũteithia. Ũguo mũraika ũyũ aroiga ngĩigua kĩgongona kĩoiga ũguo kĩgongona nĩ kĩaria. Na nĩ twacokire na thutha tũgĩcoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya. Na tũkĩona wĩra ũrĩa warutagwo nĩ araika kĩgongona-inĩ, na mũraika ũrĩa wanengerirwo gacuri kaihũrĩte ũbumba. Na ũbumba ũcio twerithio watukanĩtio na mahoya ma andũ arĩa amũre, na thakame ya andũ arĩa amũre. Akĩruta igongona akĩringithia ũbumba ũcio na mwaki ũcio umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩgongona-inĩ, naguo mwaki ũkĩhurunjũka kĩgongona-inĩ, kĩgongona gĩkĩohorwo. Na nĩkĩo ũrona kĩgongona nĩ kĩrarĩrĩria mũndũ, ona niĩ kĩgongona nĩ kĩnjaragĩrĩria, ona we kĩgongona nĩ gĩkwaragĩrĩria. No nĩ ũngĩtĩa kĩgongona, na ũngĩorota kĩgongona nĩwe wĩyorotaga ũgathira. Na ũngĩthũkia kĩgongona ũthũkagia maũndũ maku maingĩ mũno. Ndũtũraga na riri, na ndũikaraga na riri wa Ngai. No heagwo nyota wa maũndũ taranyotoka. Ũkonekanaga wĩ mũndũ, no nĩ harĩ tondũ ũtigĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũrũĩrĩre. Na kĩgongona gĩtirũagĩrĩrwo nĩ mũndũ, kĩrũagĩrĩrwo nĩ thakame ya gatũrũme. Nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Na nĩ harĩ na connection ya kĩgongona gĩa gũkũ thĩ na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tondũ harĩa tugagĩra ihoya rĩa Mwathani nĩ ha. Nĩ harĩa wamũrĩte na ũgatua kĩgongona. Na harĩa twamũrĩte ta kĩgongona gĩa Theophilus, tũkahatua ha gũtũnganaga. Tũkahatua ha gũcemanagia. Tũkoigĩra ihoya rĩa Mwathani ho. Ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ. Ũguo mũraika agĩkinyithia magũrũ make kĩgongona-inĩ, nĩgetha kĩgongona kĩhote kwaria. Nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ ihoya rĩrĩa Jesu Kristo arutire arutwo ake. Na arutwo nĩgetha maingĩre ihoya-inĩ rĩrĩ na merirĩrie kũrutwo kũhoya nĩ Jesu Kristo rĩ, nĩ makoragwo na mahoya ma magegania. Mahoya ma mbũkĩrĩra, mahoya kakakakakakaka, njoka nĩ njuko. No makĩona mũndũ ũyũ ihoya rĩake nĩ ihũthũ. Ihoya rĩake nĩ ihũthũ. Tondũ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ ihoya rĩna Ngai. Awa mohere mati ũrĩa mareka. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Mĩgate ĩkoima matu-inĩ, mĩgate ya igũrũ ĩkahingũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thamaki ikoima matu-inĩ ciĩ hĩu, arabu ti njuru na itirĩ na tũmaguta maingĩ. Tondũ nĩ cia igũrũ irugĩirwo igũrũ. Gũkĩrĩ chef ũrege ũkĩrĩte chef ũyũ. Bwana asifiwe sana. Kwa tarona Isiraeli rĩkĩrugĩrwo mana kuma matu-inĩ. Makarĩaga nginya magecunaga moko na makerwo tuirio tũu mwathiĩ mũtikaige mũthithũ. Bwana asifiwe sana. Chef munene wa mĩgate na thamaki matu-inĩ kuma hĩndĩ ya Musa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo ũrĩa kĩgongona gĩa thĩ kĩreka nĩguo kĩgongona kĩa igũrũ kĩreka. Hena ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru. Hena ngwatanĩro ya hinya wa kiugo kĩa Ngai na hena ngwatanĩro na hinya wa thakame na ũhonokio. Ũguo kĩgongona ũrĩa gĩkwaria gĩgũkwarĩrĩria gũkũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũgũtetera nginya kĩgongona kĩa igũrũ. Nacio irathimo ikonfirmĩrwo matu-inĩ. Ũrĩa James 1 mũraini wa 17 ĩroiga nĩ atĩ ũguo mũndũ angĩkĩheo atahereirwo igũrũ. Ũndũ wothe tũũhoere gũkũ mũhuro wa riũa ũkonfirmwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na maandĩko magatwĩra atĩ narĩo igũrũ rĩethe thĩ, nayo thĩ ĩgwethe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo kĩgongona gĩkĩ kĩna hinya. Kĩna hinya na kĩgongona gĩkĩ kĩna kĩrumi na kĩrathimo.
kigongona kina kirumi na kirathimo, na kirumi gĩa kigongona gĩti confirmagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, gĩconfirmagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, gĩconfirmagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũrirai marakara ma Ngai na mweherere kirumi kĩa Jehova, tondũ kigongona gĩatua kwaria nĩ gĩkuohora andũ othe ũkombo-inĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda, nĩ gĩkuohora mũndũ wothe ũkombo-inĩ mũndũ ũrĩa ũrenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo kigongona nĩ kĩoiga, na nĩ ngũkwĩra ihinda rĩa kinya na igũrũ rĩa njetĩkĩria maũndũ marĩa kigongona matangĩhĩtũkwo nĩ kigongona, nĩgetha ũgĩe na thiri. Ũngĩiyĩra mũndũ kĩgeranio tondũ kwĩ hĩndĩ igeranio ciaiyagwo Kenya, ndikana ciatigire kũiywo, tondũ niĩ ndagĩkĩte kĩgeranio tene, niĩ ndekĩte tene mũno. Ithuĩ tũrĩ a Kale Francis, gwĩciria tũrĩ a Kale Francis, twĩna Margaret Gatua na Teresa we tũrĩ wa Kale Francis, ithuĩ tũrĩ aki, ithuĩ anga twĩkĩte igeranio tene. Aciari aitũ nĩo maigaga ithuĩ-rĩ tũthomete nginya inta, ndiũĩ inta yarĩ ndũ. Aya, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thiri nĩ Roho Mũtheru, na nĩ ngũgũthomithia maũndũ marĩa kigongona gĩtangĩhĩtũka, I mean maũndũ marĩa kigongona gĩtangĩhĩtũka, qualities. Tondũ nĩũkũbatara kũmenya qualities iria irabatarania kigongona, nĩgetha gĩũka kuga ũkorwo wĩna that quality. Nĩ njũĩ kũrĩa meciria maku rĩngĩ mathiĩ, nĩ macoke kigongona-inĩ, nĩ maũndũ mahũthũ mũno. Mĩkiha ĩrĩa ĩnyitithanĩtie ngoro nĩrĩa ĩheaga ngoro thakame ndĩonekaga, no ngoro arĩa makĩrutaga wĩra thibitarĩ nĩ mũĩ, na hau nĩ njũĩ nĩ mũhĩgĩrĩire mũno mũno, na Ngai amũrathime. Nyonaga kanyamũ karaigĩrĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũũ, kĩahũthĩra gacicio gaka ka mwarĩ wa ithe haiya, na ndikwĩrorete, ĩigagĩrĩrwo kanyamũ haha gathikĩrĩrio, no ndarona ngoro, no nĩ aramĩigua gathikĩrĩrio. Kona gũthimwo thakame, nĩ ndeciragia gũthimwo blood pressure, nĩ thakame ũkũrutwo ũkohwo nyamũ ĩ haha, rĩu gaikara ũrorete macini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ maũndũ mahithe na nĩ ma mũhuro wa riũa. Nĩ kũrĩ maũndũ mahithe ma ũthamaki wa Ngai, na igũrũ rĩetĩkĩria ndĩmarie nĩ kũmaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ thiri cia matu-inĩ, nĩ kũrĩ thiri cia matu-inĩ. Ta wĩcirie ũhoro wa mũtumia ũrĩa ngũkũhe ũhoro wa atumia erĩ watuĩrĩiraga thakame ta njĩra nguo-rĩ, na ti nyamũ ya gũthima thakame-rĩ, na ndeyohereirie nguo ya Jesu Kristo ta gĩtama kĩrĩa muohagwo gĩa gũthima thakame-rĩ, nĩ blood pressure thimagwo kana nĩkĩ ĩrĩ, atĩ akĩhutia icũrĩ. Hena connection ĩrĩkũ na Jesu Kristo na nguo ĩyo ya mũrũ wa Ngai, gauni ĩyo na mũtumia ũyũ? Ĩyo nĩ thiri ya kĩgongona. Ta wĩcirie ũhoro wa mũtumia ũrĩa ũtarĩ wohonokio, ũcio arĩ Mũmisiri. Ndĩciragia mũtumia ũcio bamĩrĩ yao yarĩ nume. Jesu akĩmwĩra, okĩte gũkaĩra Mwathani, Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Nĩ maũndũ mahithe. Mũtumia akĩmwĩra noguo Mwathani, no rĩrĩ ona ngui-rĩ nĩ ĩrĩaga rũitĩki kuma metha-inĩ ya mwene. Jesu akĩrũgama, ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũguo ona Isiraeli guothe. Ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũguo ona Isiraeli guothe. Mwarĩ ũrwekwo ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ kũrĩ maũndũ
kigongona gikiaria gitangitiga na ni ubati ni gukorwo moyo no mamenyete nigetha riria gikuga ukorwo uri umwe no gikorwo gikureject kigongona na gikureject muno no urugame na kigongona gikwaririe na kigongona gigutetere ni hari na qualities cia ciugo na cia mikire ya maundu mwathani Ngai witu arotuigwirira tha uguo maundu macio Ngai arotuteithia ni tondu wamo. Haya, laini ya kanane koiga atiriri wakana nake akionereria bakuri yake riwa na rio rigitikirio licinage andu na mwaki. Muraika uyu wa kanana akionereria bakuri yake riwa mwathani arogocwo. Tareke tuthome laini ya kenda. Andu magikihia ni urugari munene magikirumaga ritwa ria Ngai. Tabiciri uhoro wa mabũrũri maria meriwa maithiramu mauhindi uria makomanyararite Ngai. Mwathani arogocwo. Nario rigitikirio ricinage andu na mwaki. Haya kadira thoma ko take tuthomera ini akuma mugwanja ya kanana na ya kenda. Ningi kigwa kigongona kioiga niguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe matuo maku no mama na makihoto. Wakana nake akionereria bakuri yake riwa na rio rigitikirio ricinage andu na mwaki. Laini ya kenda. Andu magikihia ni urugari munene magakirumaga haha tathikiriria hanini haho thikiririe mitamukire ya ciugo na ogeria gutamuka wega na gwiciria uhoro wa ciugo icio. Andu magikihia ni urugari munene tathikiriria uigwe magakirumaga ritwa ria Ngai mwene hinya wa gwatha matuhuhu. Ngai uri ungimathira matuhuhu ri niwe mararuma. Ngai uri ungimathira matuhuhu ma kuhianirio wa mutwe ri niwe maroiga niwe mareta muru wa Maria na niwe ngimakumira matuhuhu. Niwe maroiga Jesu ri muthungu. Niwe maroiga niwe warehire mbara thi. Ucio ngimakumira matuhuhu. Niwe mareta Isa ben Maria. Aya tathikiriria that statement kuringana na kiugo kia Ngai kiroiga na niwe andu matige kuhingica andu. Giki kirikaniro kina maundu mothe gutiri maundu gitari. Tikirikaniro giki kwi maundu gitari kina maundu mothe nibyo tamuoi. Iyo ni nofo iyo kiranda gutwe ina maundu mothe ni nofo teregi. Hata ukore tukanitio na Robert Ladram na James Hadley Chase na Chinua Achebe. Bwana asifiwe sana. Andu magikihia ni urugari munene magikirumaga ritwa ria Ngai mwene hinya wa gwatha matuhuhu macio na matiga na kwirira mamugose. Ariu na rithe witu matiga na kwirira magose urio ngirugamia matuhuhu matiga na kwirira urio ngiatha matuhuhu urio ngiatha riwa matiga na kumutambura ni kumuruma mamurumaga na inyu mugugitura riwa-ini mugugitura matuhuhu-ini. Mwathani Ngai witu arotuigwirira tha. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari hinya na ni ari hoti. Amen. Hallelujah. Ngai mwene hinya wa gwatha matuhuhu macio na matiga na kwirira mamugose matiga na kwirira mamugose. Tajira ungikaruta Kalidei uthamaki-ini wao. Tajira ungikaruta andu ta Hinduism, Buddhism, Muslims witikio-ini wao. Ni Ngai ukaga akamehonokeria tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Alienda gukura Ngai ni akuraga
na arĩa merirĩria gũkũũrwo magakũũrwo nĩ Ngai. Tareke tuthome Mũgendi wa gatano na laini ya 11 nigetha tuone ha gũgoka gũthoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Wa gatano akĩonereria bakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa ha nĩ ngwenda gũnyita mũno no thikĩrĩrie wega na tũtwarane hamwe. Wa gatano akĩonereria bakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mandehagĩra tũramu nĩ tũthirire tũtũ na nĩ twĩkirĩte. Gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa yathanaga gũgĩgĩkĩrwo nduma. Haha nyita mũno ndakwĩrĩte ũhoro wa ũrĩa gũtuĩkaga riũa nĩ irahikania na mweri, ũrĩa gũtuĩkaga hihi na kwĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũrarĩ kuo Amerika anga mwena ũrĩkũ. Nĩ tũkũrora maũndũ maigana ũna na njĩra ya kĩroho. Tũtikũmarora na ũhoro wa gĩ-science tondũ niĩ ndiũĩ science. Niĩ science ĩrĩa njũĩ no ĩrĩa twekaga na mũthuri mũrata wakwa twathomaga nake wetagwo Jose hau na Nguku, Tom Nguku, na nĩ ndungata ya Ngai kũrĩa Eldoret. Nĩ science yarĩo njega we tondũ twekĩraga mwaki ngirathi-inĩ tugacoka tukaigĩrĩra mwaki ũcio haha nda-inĩ atĩ nĩ professor. Rĩu rugarĩ ũcio ũkagucia andũ ũkahana ta ũraingĩra kĩ. Ithuĩ twarĩ o kuo we. Andũ ũyũ nyinyi witũ ũrĩa warĩ cama we. Haya. Nĩ ũrona ũũgĩ wa mũndũ ta kũrĩ ũndũ ũtangĩka. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Rĩu niĩ nĩkĩo ndakwĩra haha ngũharia na njĩra ya kĩroho. Tondũ haha nĩ ũkũigua nginya kũndũ andũ mararĩa nĩ nduma ĩgĩire. Tareke tũthome tũtige kwaria tũtathomete. Twambĩrĩrie laini ya 10 tũingĩre thĩinĩ wa verse 10. Wa gatano akĩonereria na mũraika ũyũ wa gatano mũnyite mũno tondũ mũraika wa magegania mũno. Mũraika wa magegania mũno. Wa gatano akĩonereria bakũri yake gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa kĩa nyamũ ĩrĩa kũrĩa yathanaga gũgĩkĩrwo nduma. Andũ magagĩtanuka thikĩrĩrie magagĩtanuka nĩmĩ ciao nĩ ũndũ wa ruo. Nduma yokĩra hana ruo. Haya tathikĩrĩria-inĩ 11 na makarumaga Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa maruo marĩa mekũigua nĩ ũndũ wa ironda ciao. Tondũ nĩ marona ihinda nĩ rĩakinya na irĩrĩro nĩ rĩakinya na matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Mũndũ nĩ mũng'athi reke ndĩmwĩre. Na haha nĩho ngwenda twĩcirie. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa andũ magagĩtanuka nĩmĩ ciao kũrĩa rũrĩmĩ. By the way nĩ maandĩko kũrĩa rũrĩmĩ. Ona ũrĩa ndagĩtarĩ ũguo nderire nĩ maandĩko kũrĩa rũrĩmĩ. No nĩ rũgũkoragwo rwa kĩrumi na rwa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wonaga kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa matarĩ magego makĩrĩa rũrĩmĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ nĩ ihinda rĩa kũreka kĩgongona kĩa Ngai kĩarie. Na nĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria warĩrĩrio nĩ kĩgongona. Nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu kĩgongona gĩtwarĩrĩrie na kĩgongona kĩnjarĩrĩrie. No nĩgetha gĩkwarĩrĩrie rĩ nĩ gĩkũrejectĩte nĩ tondũ wa spiritual death, nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩkĩ gĩa kĩroho. Na nĩkĩo kĩraciara physical death tũkamĩta premature death. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrabatara ciugo ciĩna quality. Na maũndũ macio nĩmo tũkũhutia ihinda rĩrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria. He hĩndĩ Jesu Kristo oririo nĩ arutwo ake tatũrĩa atĩrĩrĩ Rabi ũheanaga ũhoro na ngerekano nĩkĩ? Jesu akĩmera atĩrĩ nĩgetha mwarora mũkaga kuona na mwaigua mũkaga gũtaũkwo.
Uguo nĩ harĩ na ihinda rĩa kwĩyethera ũndũ. Hau maheirwo ũhoro wa kwĩmatheria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Hĩndĩ ciothe twathiĩ gũkũ ũkaheana ũhoro na ngerekano na tũtiranyita. Hĩndĩ ciothe twathiĩ na gũkũ ũkaheana ũhoro na ngerekano nĩgetha mwarora mũkaga kuona na mwaigua mũkaga gũtaũkwo. Tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ wa mũndũ gwĩcarĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa mũndũ kwĩmatheria. Ugai amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai wĩgocithie na wĩra ũyũ na wĩyonithanie na wĩra ũyũ. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, nĩwe ndehokera TV ĩno, nĩwe ndehokera kanitha wa Theophilus Church, na nĩwe ndehokera ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ũtungata ũyũ nĩwe ndehokera. Ndawĩhokera moko-inĩ maku. Kũrĩa ũrenda ũkinya nĩ ũgũkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itugĩ iria irũgamaga na wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya. Ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa marũgamaga na mbeca ciao nĩ tondũ wa wĩra ũyũ matekũringĩrĩrio, ndaria kĩrathimo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩra ũyũ. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ wega mũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ niĩ mandĩtikagĩra wĩra na tondũ nĩkoragwo hurũkĩte hanini, tukonana o mũthenya wa Tuesday na kũngĩhotekeka Sunday hwaĩ-inĩ nĩ tũkũriũkia ngurunga. Kũngĩhotekeka nĩ ndĩũkaga thĩinĩ wa ngurunga. Ingĩkorwo itarĩ mũnogu mũno rĩ, ũhoro ũcio mũritũ rĩ, nĩ tũkũũcokia thĩinĩ wa ngurunga. Na no tũrĩgeragia gũkorwo na Zoom mũthenya wa Sunday. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akahe mundu na derisukwo Aremiguai kana muikare Ikurai matu kana muhige Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai
tene. Israeli kwenye ovalilia matulikite makirekerio nyoka wero-ini makiurago Ngai akimanina na nderisukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Sadira kariria manyariragwo yuthiku na ritikio ciahotanire mwaki ukiagithio inya watatu makiumira Ngai akimahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthiku atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika mahoya maitu matithiraga ende mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai uratura rwireirie athuri a kigongona giki uratura rwireirie atumia a kigongona giki uratura rwireirie anake a kigongona giki Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu iretu uraturwo marũĩrĩire na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo monthly prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Kae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani ndukae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ tũtiĩ gũconorithia wĩra waku tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo
twitikitie na manaroho tuiguire tha kĩgongona kĩa matu-inĩ tuiguire tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande tuiguire tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka oyo Ngai twanejinamerera reba shikarabayande diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tukĩmũgoca. Nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya Gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendo mũthikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩtha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hey,
Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Rũang'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete Mũhonokia Jesu witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro.
saitani arotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngeithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gakũrũme tũkĩgocaga Gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene